Makĩaria thutha wa ithurano cia maabitha kĩama gĩkĩ rũhonge-inĩ rwa kaunti ya Nakuru, aruti wĩra a kambuni itiganĩte cia mbaũ nĩ mokĩrĩire imwe cia kambuni ici nĩ kwaga kũmarĩha mbeca ciao thutha wa kũmabuta wĩra kũrũmĩrĩra itua rĩa thirikari mĩeri mĩnini mĩhĩtũku rĩa kwanĩrĩra kũrũgamio kwa ũtemi wa mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ. Watu wamekuwa declared kwa timber industry more than 10,000. Eldoret Ripely watu wamekuwa declared about 4,000. Team cells hapa Nakuru wamekuwa declared redundant more than 2,000. Komblai wamekuwa declared redundant more than 2,000. So nikikuja Nakuru peke yake nataka kwamba nihakikishe kila mtu ambaye amefutwa kazi amelipwa haki yake na ameenda nyumbani na haki yake. Na wale ambao wamebaki kazini ni lazima CBA nayo ikamilike ili nao wapate nao nyongeza yao. Kũringana na Maurice Shodo ũrĩa ũrathurirwo ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra aya, makĩria ma aruti wĩra 10,000 a mbaũ nĩo matigithĩtio wĩra nĩ kambuni ciao kũrũmĩrĩra watho ũyũ wa thirikari. Akiuga ona thengia wa kambuni ici gũkorwo ing'etheirwo nĩ ihinda iritũ rĩa kĩwonjoria no nginya irĩhe aruti wĩra acio mbeca ciao. First agenda ni kuhakikisha kwamba CBA ambayo iko kwa meza imekamilika na watu wamepata haki yao. CBA ndio mwongozo wa wafanyikazi. Na wakati tunapigana saa hii CBA imekuwa stalled. Kwa sababu pesa zote za union kuanzia head office mpaka hapa kwa branch zimeishia kotini. Mũigana wa taũni inya kaunti-inĩ ya Nakuru ithiĩte na mbere kũigua ũritũ wa watho ũyũ wa thirikari kuona thũgũrĩ wa mbaũ wanyitĩte thing'a mũno taũni-inĩ ici. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩoneka gũtharara kumana na itua rĩa aigithia kwambia gũthama kuma taũni ici arĩcio Elbagon, Maji Mazuri, Mau Summit na Tiboroa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.